Itura ria Kabare gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga rikoretwo na ngumo ya mwanya kuona ni kuo demu nene ya thibira kuo. Nithuĩ tubete Thiva Dam mai na kundu kungi turaruta mai kundu gwitagwa Mbaruki Sewerage kuma na kuria mutito. No ikaria itura riri ti akenu makiuga kuma bururi uheo wiyathi matiuĩ wiyathi wa gukorwo na mai matheru ma mahuthiro. Area ino tutikoretwo na mai kuma twahirwo wiyathi na turathinika muno in terms mai ma kunywa, mai matheru, mai ma kurima. Atumia matuire minyororo-ini ya guturia mitungi migongo magithie kuraya na guku gwetha itata riri ria bata na mageria maikari amwe ma kumaura mitungi ino marehereirie itura macakaya. Tari unjuma mosi ndiru ni kwirigite gukwira mwanake erimani o akigeria kwetha mai erimani. Kuna andu atandatu aria makuite makithi gutobora mai marima menjagwa mundu athi gukinyirira mai gukaga riera. Maugite mai ni kiraniro gitakinyanagira o muteti akimahuthira ta tigiti wa guthurwo no waingira ucio gathiriro hau. Tuthuranaga tukero mai ni tugwikirirwa tugikara tugeterera mai na tukamaga. Tari kwi bai gwituraga kundu gwitagwa Ngungu twatuikete ni tukugia mai ni tukwenjerwa mai na riu guti undu ona umwe tuonaga. Marau uyu ni thina uhutite nginyagia mathibitari na kuiga ugima wao wa mwiri ugwati-ini na riu marakaira thirikari o ikianjaga ndobori na thiranga matura-ini mangi ndikaruge Kabare. Ni very sad ati nginya thibitari teno it is not fully functional tondu gutina mai laboratory tingiruta wira na thibitari tingithera ona matukura meria no. Ore thirikari nene irathie kinjagira andu mambo house kundu gutiganite. Ona ithuĩ ibana corporate social responsibility tondu ithuĩ tuhostete dam. Itura riri no rĩo rĩkuĩte mũtambo wa gũkuua na gũtheria mai ma gĩko wa Kĩrũgũya gũthiĩ Kandongu nginyagia Sagana. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Winnie Kimani.